Nĩ ngũragwo ngũrwe ta gũkũ atĩ ũmĩtwe ũthiĩ ũkĩhũrataga ng'ombe ũratuĩra. Woi ndĩkinyaga. Nĩ gũkua ĩkuagĩra njĩra. Ĩkuagĩra. Kĩndakũhũrwo. Kaiguo ya. Ndĩhũragwo ngũrwe. Ĩkuoya. Nĩ ĩkagĩa na hatatani. Ngwĩciria. Nĩ hatatani. Nĩ hatatani. Ya ranja ya kĩbũgũ. Nĩ hatatani. Rĩu ĩno bunda rĩ, niĩ ngĩciria na to nĩ gĩcaũ gĩtirĩ kĩrakĩmenyeka bunda anyina nĩ mathekaga rĩ, gĩikaru gĩkũnia wega. Nĩ ũbundire ũrĩa ndĩakũrirwo gwathire. Bundire atĩa? Bundire at
ikonia wega ngiharukia tukimeiga maguru wega oguo gichoka ngimio hoguo haha iguru ikonia ini ri tukihai wega nikikomeita tukichoka tukimwe pirito niko kunda maguru bathu ba bogire ati pirito niko mi igikoma ndo pirito ni ri haga ne haga indo toro muno kunda agikoma ngat giumerithio haria nginya thitage ngeigiriru hau ndigikomire sasa ni kuin kuipepa kama wanainua bathi ni wana ukete bathi ukete bathi ukete bathi ereke bathi ke ke dibro dibro wanya kwenda bathi ukete ukete na ka conductor murigo we ngemura murigo mutika iga igoro ando dilawa na ngeza yo kirenye ngeza yo kirage meje ngegeika oha oha nona waingira waingira bathi he gitiki haha haige conductor ni ho ni ho maikaraga haya haha mbere ri haha mbere ri niguo thi ha ndereba ri hena gacira ne akoroga na tucira ngiga murigo wakwa uikarite thi ikarite thi riu uguo ikarite u na itoro itoro ikagarere kuya ne pirito ne yamejire riki ndakomanya si atalipa ndamuraga ne murigo hakwa ji ngu na ne ndare hirio ciringi 48 ndimenya icio na ndingiuga atiri atindiniria Ega ikaraha togeoka togebikiro mita cia mbere inya murigo wakwa rio sawa ngaikia ritho togethie togethie iro mita ikumi ngaikia ritho ndureka ũndũ no guthie turathie iro mita mĩrongo ĩna ndireka ũndũ no ndona nĩ anja rĩrĩ kiro mita gĩkinya mĩrongo ĩtano rĩ nĩ ndĩrona nĩ ĩrahihia na hinya ikonia nĩ ĩracindĩkwo nĩ mĩhihio ona kona taga kare kambaru nĩ karathi na icoke haya tũgĩthiĩ kiromita mĩrongo mũgwanja nyona nĩ ethithi mũkuo niĩ ngĩkira gũtirĩ wamenya nĩkĩ gũtirĩ wana rĩu niĩ rondi njũĩ riboti iria ndĩkate rĩu ndĩracokeria mwanga uga mwathani saithia mũisiraeli saithia nyamũ yakwa ĩcoke toro cũthĩrĩria wone handa ingĩhota kũmĩongerera ndawa cũthĩrĩria ĩngĩũkĩra tondũ kũhota gũtua nĩ gũtua nginya makũnia mau cũthĩrĩria ũrĩa ĩngĩtũkanyanga gũkũ cũthĩrĩria ũrĩa ĩngĩũkĩria ciana iria ciĩtoro na hohiho ngamĩa ĩkiuga kunda kigamba no nginya rĩkĩrĩria cũthĩrĩria tũngĩkwa cũthĩrĩria no ĩrũnga handereba ĩoni kũrĩa mbarathiĩ hũrũngage cicio twakinya haha nũgũ rĩ hanũgũ wahĩtũkagirigiha ũtakinyagia haha nũgũ rĩ mũndũ ũmwe akiuga ke atĩ aracukĩra handũ harĩkũ na ngĩmwĩra tiga gũcuka arigagwo rĩu ndĩrambea ndĩramũthaitha atige gũcuka tondũ arogama handũ anohore mũhathara tondũ bunde nĩ kũgĩa na meci ngĩmwĩra tiga gũcuka cukĩra na kũrĩa mbere kaba ngũhe tigiti ũcoke akanjũria kayũ na mũbango ũrĩkũ mũthĩ ũragiria nyumĩre haitũ nyumĩre haitũ thiĩ kũ gũkinya hau ũguo auga no nginya akĩrũgamio rĩ mũtoka ũkĩrũgama marũgama haya niĩ tokũhoya ndĩrahoya haya akĩhingũrĩrwo akiuma ikanga rĩtacoketie mũrango rĩ citiagĩkinyire thaa kenda bundegambaga thaa cigana onangĩkũrĩa komete toro ũrĩkũ cigũkinya thaa kenda kanyamũ kau nĩko kahe kanyamũ kagambaga getagwo kanyamũ kau ga gabunda getagwo pirisira ngakorwo thĩinĩ wa bunda nĩko kagambaga onangĩkũrĩa komete gakinya thaa kenda rĩ ũire ndauma gapirisira kabunda rĩ agĩũkĩra ona bunda ĩyo ndĩa nĩ kũmakaya makire onayo gakĩgamba ĩkĩrigwo ĩ nĩkĩ itaragamba wega niĩ ngĩamba ngĩmaka ika tangũgamba ona niĩ tayo bunda ngagĩ sensi tũtiraigua nĩ thaa kenda ĩkĩeguta maigana merĩ nĩguo yuma ikũnia rĩ ĩkiuma ikũnia nĩguo ĩguthe yuma ikũnia ũguo rĩ ngari gwatigarĩte andũ acio ĩgĩthiaga gũtirĩ wagerire mũrango
Gari ne ko ka meta. Oh, hey, hey. Dere kwa we mwanya rele. Ha, o gaire mwana ore. Akiuma. Oi, gai. Ara na tunya iku. Ya do kujito. Ata ngara se. Dere kwa ne bia bia ta. Ko ne kwa ja mie. Ye ji ma dere fa dura. Ala ngi ma kisoka na dura ma soka ta na woko giri giri ya gemara ta na kuna mwana wana ibacha. Kuna na ajira ka ya ba ka ya ka ya ka. Huda matika gari ne. Huda nie bia kole ha yi. Oi mwanani. Wai mwan tiuga mahiu mukarehe na njirele yagirije ri. Tathie mugire ngombe yo. Ngendugire nya. Ukai moke thie moke na ngombe yo. Tiuga ngombe asuke kwa gali sia gwa kuje. Eh eh. Dikeda itharu ri. Gwa kuje tu kama wa mero. Sawa sawa. Basidikiza yo. Ni sawa ni vile musa amesema. Ni sawa sawa. Tuende moja. Okay. Oh. Ora die dara muringa mukane donire funda yakwa. Oi mwanani. Na ne ahuragira thimu. Nasi abu dah dia. Tuan awak di ne? Tuh okay ne? Kau ni kan, tu cari dia Korea. Ah, eh, kau ni hukum kagak. Eh.